Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Hagai 2 kamũhari ka ĩmwe nginya ga kenda. Mwaka-inĩ wa kerĩ wa gũthamaka kwa Dario, mũthenya wa 40 wa mweri wa gatandatũ wa mwaka ũcio, o hĩndĩ ĩyo ya mũthenya wa 21 wa mweri wa mũgwanja, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani akĩĩrwo atĩrĩ, Arĩria Zerubabeli wa Shealitieli, barũthi wa Juda, Na Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, o na andũ arĩa othe matigarĩte kuo, ũmeere atĩrĩ, Nĩ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monete nyũmba ĩno yakwa rĩrĩa yarĩ riri wayo ũrĩa wa mbere? Na rĩu marakĩmĩona ĩhaana atĩa? Githĩ rĩu matigũkĩmĩona ĩhaana o ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene? No Mwathani ekũmwĩra ũũ, Wee Zerubabeli wĩyũmĩrĩrie, ningĩ o nawe Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, Wĩyũmĩrĩrie. Ningĩ mwathani ekũmwĩra inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, mwĩyũmĩrĩrie na mũrutage wĩra, tondũ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo mwathani wa ita ekũmwĩra. Tũũrai mũririkaine kĩrĩĩkanĩro kĩrĩa twarĩĩkanĩire na inyuĩ rĩrĩa mwoimire Misiri, o rĩrĩa Roho wakwa aatũire thĩinĩ wanyu, na mũtige gwĩtigĩra. Nĩ gũkorũo Mwathani Mũnene wa Ita ekũmwĩra atĩrĩ, Ndigairie hanini ndehe gĩthingithia, nĩ hanini ndigairie thingithie igũrũ na thĩ, na thingithie iria o na thĩ nyũmũ. Nĩngatũma andũ a ndũrĩrĩ ciothe magagaĩrũo nĩ thĩ, nacio indo iria ciĩriragĩrio mũno nĩ ndũrĩrĩ icio irehwo, nayo nyũmba ĩno yakwa ndĩmĩiyũrie riri mũingĩ. Ũguo nĩguo Mwathani mũnene wa ita ekuuga. Tondũ betha nĩ ciakwa o na thahabu nĩ ciakwa o nacio, ũguo nĩguo Mwathani mũnene wa ita ekuuga. Ningĩ riri ũrĩa nyũmba ĩno ĩkaagĩa naguo nĩũkaneneha, ũingĩhe gũkĩra ũrĩa yarĩ naguo tene. Ũguo nĩguo Mwathani mũnene wa ita ekuuga. Nakuo kũndũ gũkũ nĩkuo ngaaheanagĩra thayũ, Ũguo nĩguo Mwathani mũnene wa ita ekuuga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 43, na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ, Nĩndĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe mũhonokia wakwa. Nĩndĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe mũhonokia wakwa. Nduĩra ũhoro wakwa Ngai, njirĩrĩra harĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtakũiguaga. Ndeithũra harĩ andũ aya arĩa a ma, ũnjeherie kuuma harĩ o aya agogani. Icokia, Nĩndĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe mũhonokia wakwa. Amu nĩwe Ngai ũrĩa we kĩirigo gĩakwa kĩa hinya, ũkĩnyingatĩte nĩkĩ? Thiaga ndĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thũ. Icokia, Nĩ ndĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe mũhonokia wakwa. Tũma ũtheri waku na ũhoro waku wa ma cindongoragie arĩ cio. Manginyie kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, o kuo ciikaro-inĩ ciaku. Icokia, Nĩ ndĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe mũhonokia wakwa. Nĩguo ngĩkinye kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nginye harĩ Mũrungu o we ũrĩa ngenagĩra. Hĩndĩ ĩyo no ngũcokerie ngatho, wee Mwathani, ngĩinaga kĩnanda kĩa mũgeeto. Icokia, Nĩ ndĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe mũhonokia wakwa. Rwĩmbo rwa Injiri. Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, theria maitho na meciria maitũ, nĩ getha tũguũkĩrwo nĩ kĩrĩa twetagĩrĩra twĩnyihĩtie. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, kenda, 18 nginya 22. Mũthenya ũmwe Yesu akĩhoya arĩ wiki handũ, Arutwo nĩ mookire harĩ we, nake akĩmoria atĩrĩ, Andũ moigaga niĩ ndĩ ũ? Nao arutwo makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, Amwe moigaga atĩ we nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ makoiga atĩ we nĩwe Elija, nao angĩ makoiga atĩ mũnabii ũmwe wa arĩa a tene nĩariũkĩte. Yesu agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, Ĩ inyuĩ-rĩ, muugaga niĩ ndĩ ũ? Nake Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, We nĩwe Mesia ũrĩa wa Ngai. Nake Yesu akĩmakania na hinya mũno, akĩmeera matikeere mũndũ ũhoro ũcio. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ no mũhaka athĩnio na aregwo nĩ athuri, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene, na arutani a watho. Nĩakooragwo, no rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ nĩakariũkio. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hinya wa Ngai ũkĩrĩte mahinya mothe ma gũkũ thĩ na ma igũrũ. Twaigua atĩ nĩeranĩire atĩ nĩakaruta rũrĩrĩ rũthure ithamĩrio, arũcokie bũrũri wa kĩĩranĩro, na ekĩre ngoro ya ũtana kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo makarutaga indo ciao cigateithia gwaka hekarũ. Na hekarũ ĩrĩa ĩgaakwo, ũthaka wayo ũgaakorwo ũkĩrĩte wa hekarũ ya hau kabere ĩrĩa yarĩkĩtie kwanangwo. Na ũndũ ũyũ nĩwakinyanĩire. Na ithuĩ arĩa tũmenyete atĩ Ngai ena hinya wa gwĩka maũndũ manene na ma ũkaru, nĩtũmwĩhoke na tũmwĩhokere ũtũũro witũ, na makĩria ihinda rĩrĩ wanangĩki wa mũtũũrĩre ũrehetwo nĩ kĩng'ũki kĩmomorete ũtũũro witũ. Na tondũ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure thĩinĩ wa Yesu Kristo, na Ngai ndatingiarĩirwo nĩ hinya, nĩegũtuoya o rĩngĩ atũthakarĩrie mũtũũrĩre na atũhumbe riri mwerũ. Na kũrĩ arĩa tũaine na Yesu Kristo na tũkamũmenya, nĩtũkũũmĩrĩria twĩna wetereri na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.